Arĩmi a macani kuma itinga rĩa Makomboki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩmarũmbũiya tondũ ĩrũmbũyĩtie arĩmi a cukari na kahũa. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka, arĩmi aya maugĩte matikoretwo makĩamũkĩra mbeca amu nyingĩ ithiaga kũrĩha mathirĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ arĩmi aingĩ a macani mekoraga makĩhatĩrĩrĩka kĩmũtũrĩre. Ona tũheo mbeca ta icio tũraheirwo ithuĩ ta arĩmi, andũ aingĩ matinahota kũrĩkia mararĩ na mathirĩ, kũrĩ andũ mena ciana macukuru, kũrĩ andũ mararera mena ciana cia ndigwa. Ithuĩ arĩmi a macani tũrona tũtarĩ na mwarĩrĩria. Tũraheirwo bonathi no bengi-inĩ twĩna mathirĩ maingĩ mũno. Kĩndũ kĩrĩa tũrateithĩkire nakĩo rĩ no subsidy. Ũguo nĩ ingĩhoya atĩ ona ithuĩ tũrĩhinyĩrĩria nĩ mathirĩ. Thirikari ĩngĩthiĩ gwĩtũra na ritho rĩa tha rĩ, ona yo tũhe tũbeca na ithuĩ tũhote kũrĩha mathirĩ marĩa twĩnamo rĩ, tondũ ona tũhetwo mbeca icio ũraigua ikĩganwo, ona wathiĩ bengi gũtirĩ ona ũ. Ona kũrĩ ũguo itinga rĩrĩ rĩkagwetwo gũkorwo rĩtaroete ngombo nyingĩ nĩguo gwethemana na kũritũhĩria mũrĩmi mũrigo. When I say congratulations kutoka kwa serikali, tafadhali najua venye nasema, wengine wamekopa loan. Hiyo loan nani atalipa interest? Ni farmers. Harĩa tũkinyĩte tũtirenda kũrũgamĩra hau, tũrenda gũthiĩ na mbere. No he maũndũ tũgwĩka ma gũthondeka quality na gwĩkĩra equipment cia orthodox nĩgetha ihota gũtũteithia tũgĩe na diversification. Nĩ wĩra mũtheru maratũrutĩra na twĩna mwĩhoko nĩ megũtũtwarithia haraihu. Nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mahota kuongerera magetha mĩgũnda-inĩ yao, thirikari ĩkahoywo kũheanaga bataraitha mahinda marĩa magĩrĩire. Bataraitha matũrore yũkage tene na matũrore na matũgũithĩrie bei. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. 3.20